Gikundi kia MCAs bunge-inĩ ya Kiambu nĩ meyumĩrĩtie na kuga gũtirĩ kĩgĩna marĩ mahĩtũkia kĩa waki wa thoko nene iria bunge ũmwe kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩgucanĩrio na ũtongoria wa thirikari ya Kiambu. MCAs aya matongoretio nĩ Paul Macharia wa Mbui, Zachary Macharia na Joakim Njama maugĩte korwo kwĩ mbeca marĩ mahĩtũkia waki wa thoko nĩ ũngĩambĩrĩirie, makĩhinyĩrĩria thoko nene iria iragucanĩrio ibatiĩ gũkwo nĩ thirikari nene ĩrĩa marauga nĩyo nyene mbeca na kaunti ibatiĩ gũkoya ũramati wacio ciarĩkia gwakwo. Tarĩu tũngĩrora ũhoro wa kwaria ma ta budget ĩrĩa twĩrĩga kũhĩtũkia kaunti ĩno ya mwaka ũyũ gũtirĩ handũ twĩkĩrĩte mbeca cia thoko. Wodi ĩyo ya Kameno kũrĩa MP arafrustrate ndagake thoko, wodi ĩyo mahoete shade ya bodaboda na nĩyo tũmekĩrire budget-inĩ na bodaboda ĩyo ĩrekwo kĩganjo kona one. Nĩ ndũmĩrĩri ĩcenjetie mwerekero wa ngucanio ihinda iraya gatagatĩ ga thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi na gĩkundi kĩmwe kĩa bunge kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa makoretwo matekuona na rũheni kumana na njikanĩrio cia ũtongoria o mwaho ũkiuga nĩguo mwene tabarĩra ici cia waki wa thoko. MCAs aya monekete gũkĩrĩra Gavana Kimani Wamatangi makiuga nĩ araingĩrĩra tabarĩra cia thirikari nene, makĩmũhoya kũrutithania wĩra na bunge nĩguo kũguna mũingĩ ũrĩa wamathurire. Nĩ njũĩ kwĩna allocation cigĩtwo mwanya mwanya, no allocation ĩrĩa tũreheirwo nĩ national government nĩ allocation ya mbeca nyingĩ na mathoko manene. Koguo tũkenda kuga twamũkĩre mbeca allocation ĩno ya thoko ici cia national government, tondũ ta rĩu thoko ĩrĩa ĩrahingĩirwo launch yayo Thika ĩrarĩ allocation ya 300 million na nĩ thoko ĩrarĩ nene ĩngĩrateithirie andũ a Thika. Maya magĩthiaga na mbere Wamatangi na gĩkundi kĩngĩ kĩa MCAs marahinyĩrĩria makinya marũmu ma watho matacũkio kũrĩ arĩa othe mekuruhanirie na ngahĩha itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mũthia-inĩ wa kiumia kĩhetũku, ngahĩha iria ciacũngĩrĩirie gĩkuũ na gũtiga andũ kĩhĩri na nguraro. Inspector General, sisi kama hutaki tufanye maandamano kwa sababu tutatoa ilani ya kufanya maandamano makubwa sana hapa Kiambu kwa sababu ya hiyo matendo. Tunataka kufikia usiku wa leo tusikie huyu amekamatwa kutoka kwenye amejificha kwa hospitali. Adha sivyo sisi tutafanya maandamano makubwa kuliko yale ya kuvaa sufuria kwa kichwa. Wamatangi mokĩrĩirie bunge Alice Ng'ang'a, Gabriel Kagobe wa Gatũndũ ya mũhuro, Elijah Njoroge wa Gatũndũ ya rũgongo na mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa makiuga nĩo matumũrire ngũĩ na gũcũngĩrĩria hathara. Ũraratha mwana ũtarĩ nginya onaki, oronaki mwana ũtarĩ onaki, ona ihiga ũkamũikĩria rithathi ũkamũratha. Wacoka tũmarĩkia kũratha marĩkia gwĩka atĩ o arĩa mamũteithire tũmũroka kwanza na ndege nĩgetha mwambe mũmahahithie. Mũkamba mũmahahithie mũkambũkĩra na ndege mũkagwa harĩa mwagwa mũgatiga mwamahũra rithathi mwamaratha mũkahica ndege mũgathiĩ. Wamatangi marĩtio rĩrĩ bamĩrĩ ya David Duati ũrĩa wakuire ngahĩha-inĩ icio hinyĩrĩirio thuthuria bara nginya ũtabanio na arĩa othe mekuruhanirio na ũcogeri wa ngũĩ gũikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Ithuĩ ta bamĩrĩ no twende kĩhoto kĩa mwana witũ kĩonekane. Tondũ nĩ arakuire gĩkuũ kĩa ruo, tarĩ ahutĩtie kĩndũ kĩa mũndũ, no aroragirwo ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.